Na hau kabere irio iria cirĩmagwo na njĩra ya kĩmerera ciratukanagio na iria cirĩmĩtwo na ndawa thĩinĩ wa thoko, no rĩu arĩmi a Gĩthũngũri nĩ mahingũrĩte thoko ya mwanya ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩendia indo cia kĩmerera cirĩ wika taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Kĩrĩa kĩrakoretwo kĩna thĩna nĩ mwenderie, tondũ watwara thoko no korwo nĩ ũrĩmĩte organically, rĩu ciatukana ndũnyũ kana thoko itingĩkĩmenyeka nũ ũrĩmĩte na nũ ũtarĩmĩte, na ndũngĩmenya bata wa irio icio. No rĩu gũkorwo twĩ handũ mwanya atĩ indo icio rĩrĩa ũrarĩa ũramenya indo icio ũgũrĩte handũ hatahũthĩrĩtwo chemical, rĩu nĩ tũgũkena mũno tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kũhingũrĩrwo handũ haha. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũno wa mĩenderie ya vegetables, nĩ tũrarĩma tũrĩ arĩmi mũno no tũtironaga thoko. Arĩmi aya magwatanĩire na ikundi iria cinyitaga mbaru na gũthomithia arĩmi ũrĩmi wa kĩmerera rungu rwa Pelham Kenya. George Foro akiuga ona hũthĩri a irio cia kĩmerera rĩu nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũmathaga irio ici thoko-inĩ, amu rĩu cirĩendagio handũ-inĩ hamwe. Makinya kaida kwenda thoko ĩrĩa available nĩ thoko ya kawaida, na thoko ĩyo ĩtukanĩtie indo cia organic na iria itarĩ cia organic. Koguo tukona atĩrĩrĩ, mũrĩmi na mũrĩ irio icio ndarakorwo agĩbaidika. Nĩ wega kũmũseparatĩra organic na iria itarĩ organic, na nĩkĩo thoko ĩno ĩhingũrĩtwo haha. Akenya makĩũrio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa irio cia kĩmerera nĩgetha kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na ona kũnyitĩrĩra arĩmi. Cancer ĩyo ĩrarehwo nĩ chemical ĩyo nĩ kũnyiha, na toguo mwario mwaiga nĩ tũkũnyihia mathĩna marĩa maratũma andũ meke harambĩ magĩcaria kĩndũ gĩa kũmateithia. Na koguo nĩ tũra encourage arĩmi aingĩ o ũrĩa kwahoteka makorwo makĩrĩa irio citarĩ na ndawa, tondũ ũguo mararĩa irio ciĩna ndawa noguo mĩrimũ ĩraingĩha. Andũ a Gĩthũngũri, ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.